Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩũndũ waku tu mimi. Ngamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene. Ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona, ndĩramĩonire twamenyana. Kweri mũndũ no akũrĩe riko, niĩ nĩ Gĩkũyũ woigire. Hello. Ndoka rĩngĩ na tutorial. Ngĩthaka rwĩmbo rũu by John Demethew. Rwĩmbo rũu ndĩrathakĩra on the key of C. Nairuba style thakĩra on the key of C. C to ngamĩnyita second string, fourth string na fifth string. Ngathaka na F bado. F nganyita fourth string, third string, a second and one first string. Gacoka ngathaka na bado na G. Na G nganyita our bass ambao ni 6 5 na kapini kia kanyita 6 5 na kanyita string number 1. Ono nanyita. Sawa. Ngĩthaka rwĩmbo rũu ndĩrathiĩ ũũ. So ne? Bass down up up. 1 2 3. Bass down up and the bass one bass. So ne bass down up up up. Ita matatu. Bass down up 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 bass down. So bass down up up bass down up up. 2 3 2 3 bass down 1 2 3 bass down 1 2 3 bass 2 3 bass down 1. Ukithaka up play either no get string number 1 2 3 kana maybe unyite 1 2 and 3 uguo 1 then second time ukahura 2 na uguo 3 kana hore uguo kana hore ciothe rĩmwe kana ũrĩa ũrenda. Yeah. Rĩu watua kũina rwĩmbo rũrathiĩ ũũ. Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩũndũ waku tu acenjia baby. Sawa, nĩwanyita? Rĩu nĩmenyete kũrĩ wendo nĩũndũ waku tu we baby. Ngamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩ riũa inene. G. Ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona, ndĩramĩonire twamenyana. Kweri mũndũ no akũrĩe riko, niĩ nĩ Gĩkũyũ woigire. Thank you. Subscribe.